nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä tå kä ingä ra hau hetagwo ha gå tiriha tareke tå coke haha å yå rorie ekä two CS maita merä akoria kana no ä rehe arthritis tondå nä araturwo må no må no nä må gongo. Aca cesarean section ndĩngĩrehe arthritis tondũ cesarean section nĩ operation ya nyama na arthritis tugire nĩ mahĩndĩ koguo gũtirĩ handũ cesarean ĩhutanagia na ihĩndĩ. Maybe he andũ angĩ maugaga atĩrĩrĩ ekĩrwo cesarean section no ekĩrwo under spinal gacindano karĩa gekagwo harĩa mũgongo. Angĩ nĩ maugaga nĩ maiguaga ruo no gacindano kau reke ngwĩre gakoragwo karĩ gacindano kanini mũno, gakoragwo karĩ gaceke koguo gatingĩhota gũtũma atĩ mũndũ agĩe na disc issue. Na nĩ andũ aingĩ mũno maheagwo spinal na matirĩ thĩna ũcio, koguo no thĩna ũcio wakĩoroka tondũ nĩ mũgongo nĩ ũndũ wa mathĩna mangĩ ma mũgongo no ti cesarean section. Koguo ti ndawa ya kũgonio. Aca ti ndawa ya kũgonio. Ũyũ nake ũroria kana arthritis nĩ honagwo na kana ruo rũrũ ena ruo no rũthire. Nĩ atũma auga thank you, I'm watching from Kikuyu. Yes, I have I've been diagnosed with arthritis. I have very bad pain. I keep wondering kana nĩ ngũhona na kana ruo rũu nĩ rũgathira. Yes, arthritis ĩrĩa tugire nĩ mĩthemba ĩna ĩrĩa main ones. Osteoarthritis reke tuge osteoarthritis mũndũ gũtirĩ kũiguĩka atĩ nĩ wagĩa arthritis na nĩ wahona biũ. Ruo nĩ rũgũthira tondũ tũgũkũhe ndawa na nĩ tũgwĩka physio na maũndũ macio mangĩ. No arthritis ngirithi yehera hatirĩ kũiguĩka atĩ ngirithi nĩ form rĩngĩ. He cells mwĩrĩ-inĩ itacokaga ta rĩu ngina brain cells ciehera nĩ ciehera. Cells cia cartilage ĩrĩa tugaga cartilage kana lining ya joint ciehera nĩ ciehera. Rheumatoid arthritis onayo nĩ honagwo no ndĩkuma mwĩrĩ yothe no harĩ ndawa iheanagwo igatũma rheumatoid ĩtuĩke quiet kabisa mĩaka na mĩaka. Koguo nĩ ruo rũgathira aikara maica make kawaida. Septic arthritis ĩyo nĩ honagwo kabisa waheo antibiotics harĩ mwana na gout arthritis nĩ honagwo. Ũrĩ mũ manage atĩa kuma mild haha gatagatĩ-inĩ nginya ĩrĩa ĩrĩthiĩ severe? Severe tũtikĩgire severe nĩ twaingĩra cuma. Rĩu severe rĩu nĩ haha rĩu? Rĩu mild to moderate hau nĩ ndawa ciũkaga wahe mũndũ ndawa ici tuga anti-inflammatories ta ici akina diclofenac, brufen kana ici cataflam icio ũguo. Ũgacoka rĩu ũgakĩmwĩra live an active life, keep moving, keep the joint moving. Ĩyo nĩ kaũndũ ka bata mũno, keep moving. Na nĩ tugaga rĩu physiotherapy icio ũguo. Arabu tugakiuga rĩu gakorwo nĩ weight management, manage your weight. So ũroiga kanyihia ũritũ atĩ treatment no ĩteithie but this condition can't be cured. You cannot reverse it. So no management. No, you can manage it. No ku manage. No ndũngĩcokia thutha atĩ uge nĩ wathondeka cells ingĩ cia lining ya joint. No. Reke tuge atĩrĩrĩ ningĩ tũteithio ĩkũgĩa na misdiagnosis atĩ mũndũ nĩ oka no ndũnahota kũ identify to ũrauga nĩ ta types icio cia arthritis. No kwĩhe makĩria. Yes. Nĩguo gũthiaga nĩkĩo tukuga no nginya wone ndagĩtarĩ ũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ he mũndũ ũka rĩngĩ oke wĩmbĩte gũkũ ũguo na gũkũ ũguo age nginya twa moko age gwĩciria ũhoro wa rheumatoid. Kũrĩ ndagĩtarĩ ndarĩ na ũmenyo ũcio wa kũmenya atĩ no ĩkorwo ĩrĩ rheumatoid. Mũndũ ũtarĩ qualified. Qualified but not maybe ũguo ageciria nĩ osteoarthritis. Rĩu osteoarthritis ndũkũheo ndawa ici yake na brufen na diclofenac. No kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ gwĩka blood test nĩgetha rĩu confirm nĩ rheumatoid. Tondũ treatment ya rheumatoid nĩ different kuma rheumatoid kuma ici ingĩ. So you need lab test. Tondũ ta tũgĩthoma harĩa twaharagĩria no atĩ lab tests. Yes. Ona kana imaging is required. X-rays, yes. X-ray. Images and lab test. Do lab test uko identify ke rheumatoid. Uko identify specific hari specific kĩndũ gĩtagio anti-nuclear antibodies mũndũ etagia thakame-inĩ ũka identify kana mũndũ ũcio na rheumatoid. Okay. Thakame-inĩ. Harĩ na mũndũ auga atĩ nĩ amaka mũno atĩ tondũ kũringana na ũrĩa watarĩria onake nĩ chronic. Yake nĩ chronic. Nĩ kuga atĩ yake nĩ chronic. Nĩ arauga chronic that egũtũra nayo nginya gũkua. Arthritis tugire nĩ manageable, you manage it. Tugire ndũngĩhota kũ reverse arthritis. Na in fact nginya ũthuthuria ũrĩa ũreka rĩu
nĩ gũcenjia ũra target stem cells nĩgetha rĩu stem cells cikorwo in a way itiragĩa na mũrimũ ũcio wa arthritis. Koguo no nginya ũthondekwo rĩu kuma harĩa stem cells. No lining ya joint ĩrĩa ĩtagwo cartilage kana ngirithi yehera ndũngĩhota kũmĩcokia, but you can manage mũrimũ ũcio. Tareke tũingĩre harĩ atwarithia a nduthi nĩ ingĩ mũno thikũ ici nyingĩ mũno ciumĩte, no nĩ ũrakora nao marathiĩ ũguo ũkaigua aingĩ ao nĩ maranyitwo nĩ mũrimũ wa arthritis. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Reke tuge atwarithia a nduthi arĩa aingĩ nĩ a mĩaka ĩno middle age kana mbeũ njĩthĩ, rĩmwe nĩ mathiaga rĩngĩ makagĩa na accident, na kaingĩ magĩaga accident ya maru tondũ wa gũkorwo rĩngĩ iru nĩrĩo rĩmĩkaga contact na ground. Akagũthwo iru, akĩrĩkia kũgũthwo iru harĩa lining ya joint ĩgatuĩka damaged kana ĩgakorwo nĩ yahihinywo ũrĩa ĩtagĩrĩire, makagĩa arthritis after 5 years. Koguo nĩkĩo ũraigua rĩngĩ ũkaigua mũndũ ena arthritis na rĩngĩ ena mĩaka 30 agĩire arthritis nĩ ũndũ wa nguraro ĩrĩa agĩire hĩndĩ ĩrĩa agĩire na accident. Ĩyo tũmĩtaga post traumatic arthritis. No ciothe nĩ osteoarthritis, no ĩno yakĩroka nĩ ũndũ wa trauma. Okay, kũgũthingwo kũu kana nguraro ĩyo agĩire hĩndĩ ĩyo. Na mũndũ wĩ kũndũ kwĩna heho tarĩu na gũkũ Kinangovu na kũrĩa kũngĩ, no ũthiĩ ũguo ũdevelop ona ũtarĩ na arthritis, ũthiĩ ũdevelop nĩ ũndũ wa heho? Aca. Arthritis ndĩũkaga nĩ ũndũ wa heho, no arthritis kana ruo rwa arthritis ndũkaga nĩ ũndũ wa heho. Kwendaga kuuga atĩrĩ no ũkorwo na arthritis ũthiĩ kũndũ kwĩna heho ũnotice atĩ ruo rũu nĩ ruongerereka, tondũ wa heho ũrĩa ĩkaga nĩ ĩnyihagia thakame ĩrĩa ĩracera harĩa joint-inĩ, nerves cigatuĩka more sensitive. Nĩ ĩranyihia thakame ĩrĩa ĩracera harĩa joint tondũ ĩrenda gũ conserve ũrugarĩ ũgacokio na ngoro, tondũ ngoro nĩyo the main thing. Tuga kũrĩa peripheral rĩu gũkũ nĩkuo twĩtaga peripheral, ũkanyihia ũrugarĩ ũcio nĩgetha ũcoke na ngoro, conserve heat, ũka lose heat, nerves igatuĩka more sensitive. Koguo rĩu mũndũ ena arthritis agatuĩka more noticeable. Tũmeraga mekĩre leg warmers, mekĩre gloves na keep warm. Na korwo mena ũhoti makoya karũgendo magoka kũndũ kwĩna ũrugarĩ, kana magathiĩ kũrĩa gwĩthambĩra kũrĩa na ciũngũ kũrĩa Mombasa. Kana mũndũ ũrarwarĩra ta kũmũhe kĩu ta Kinangovu rĩ, no agũrĩrwo kamũgũnda ta maĩ mahiũ eherio kũrĩa kwĩna heho. Ũguo nĩguo aingĩ mekaga, nginya makagĩra aciari ao kuma kũu makamethera mũgũnda handũ kũndũ kwĩna ũrugarĩ. Nĩkĩo wonaga rĩu andũ maraingĩ na gũkũ Kitengela tondũ gũgũkorwo kwĩna ũkakũrũ. Tatũratĩre ndagĩtarĩ gũkaga atĩa mũndũ ũkona kũgũrũ gwake nĩ ta kwa twagarimũka, nĩkĩ kĩu? Ũkauga ũthiĩte kana ũgakora ũkaigua ta rĩngĩ nĩ type icio ũrauga ta cia arthritis. Rĩu handũ hau kũgũrũ gwaku kũhana rĩ, ũkona atĩ nĩ hakuhĩ kũgũrũ gũkũ gũcoke na thutha, nĩkĩ gĩkoragwo gĩthiĩte na mbere? Rĩu tũngĩre nĩ deformity na nĩ gũkoragwo na the causes cia deformity. Remember tũtiarĩrĩirie maũndũ macio mangĩ mangĩrehe deformity ta cancer, tũtiraria ũhoro wa infection ya ihĩndĩ iria citagwo osteomyelitis. Mahĩndĩ ĩyo originated kuma kũrĩ arthritis? Ĩno rĩu ndĩkonainie na arthritis. Rĩu infection ya ihĩndĩ ndĩyo yumaga rĩngĩ nĩ kũgũthwo, bacteria ĩkaingĩra ihĩndĩ-inĩ. Ta rĩu andũ a nduthi na nĩ twagweta hanini magĩa na accident magũthagwo ihĩndĩ rĩa mũthima. Ona ihĩndĩ rĩkoima nja ya ngothi ĩtagwo open fracture. Ihĩndĩ rĩauma nja ya ngothi rĩũkaga rĩkoya bacteria iria ciĩ rĩera-inĩ kana harĩa yahutia bara. Angĩ moka rĩngĩ nginya akauga hatirĩ na ihĩndĩ rĩatigirwo harĩa bara, ũkarĩcokia thĩinĩ ũgekĩra area. Tondũ ihĩndĩ rĩrĩ kuma ngothi-inĩ ũrĩcokie thĩinĩ, mũndũ ndambaga gwĩkĩra cuma ya gatagatĩ tondũ nĩ kũgĩa na infection. Wambaga gwĩkĩra area nĩgetha ũthambie ihĩndĩ rĩu, ũthambie ũrĩa rĩagĩrĩire. Area ĩyo ĩikare hau kĩndũ wiki ithatũ, bacteria ciothe ikorwo nĩ ciauma mwĩrĩ-inĩ, ũgekĩra cuma ya gatagatĩ. Ĩno tuonaga mũndũ ũhetwo na nja? Ĩyo nĩyo ta area. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ arathiĩ kweri? Aca, rĩu ĩyo ndũĩ nĩ ya kũnyitĩrĩra ihĩndĩ rĩikare ũguo rĩhone, no rĩtikũhona biũ, tũkaga tũgekĩra rĩu cuma ya gatagatĩ infection ya kĩrĩa. Haha ũngĩ identify atĩ haha tũgakorwo rĩngĩ diagnosis atĩ nĩ arthritis ti cancer, ihe nĩ cancer. Na gũtũra kana ona ihĩndĩ nĩ rĩgĩaga cancer? Kabisa rĩgĩaga cancer. Cancer ya ihĩndĩ rĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩthemba ĩrĩ. Harĩ cancer yumaga ihĩndĩ-inĩ
ihindi rioriene itagwo osteogenic sarcoma ihindi no hari cancer uka ihindi-ini kuma kundu kungi kuma cancer ya muthiori, cancer ya nyondo, cancer ya higo ciothe nĩ cithiaga ikaingĩra ihĩndĩ-inĩ. Ĩyo nĩ uga cancer, metastatic cancer yumĩte kũndũ kũngĩ ĩkaingĩra ihĩndĩ-inĩ. No hari cancer yanjagia ihĩndĩ-inĩ yo nyene. So mawĩra maya mũndũ athiĩ kũrĩ mũndũ qualified Kabisa. ta twĩra atĩrĩrĩ, na nĩ kĩũria ta gĩa gũgũcokia na thutha, who is an orthopedic surgeon? Tondũ maita maingĩ nĩwakora njenga andũ maraita marĩgĩtarĩ gũkũ ũguo street-inĩ, na ũgakora hihi mathĩna ta maya angĩanyitirwo thĩna ta ũyũ okĩte gwaku rĩngĩ mũndũ nĩahona, rĩu agatũra aheagwo mĩtĩ ndiramu anyue. Who is an orthopedic surgeon? Orthopedic surgeon nĩ ndagĩtarĩ wĩkĩte akaingĩra university agathomera ũndagĩtarĩ ũrĩa tũthiaga kũrĩa mĩaka 6. Twekire mĩaka 6 tukauma na degree ĩtagwo Bachelors of Medicine and Bachelor of Surgery. Ĩyo nĩyo degree qualification ya mbere ya ndagĩtarĩ, othe rĩu general doctor, a doctor. Kuma rĩu hau ũgacoka kũrĩa university ũgeka mĩaka 3 kana 2 kana 3 ũgeka kĩndũ gĩgwĩtwo general surgery, ũgatuĩka general surgeon. Hĩndĩ ũrĩ intern? Ndwakiuma university weka internship watuĩka medical officer mĩaka hau 2-3 wacoka university gũtuĩka na ĩngĩ 2 ĩyo nĩ 8. ĩno 2 nĩ ya wĩra. Okay. Internship na kũruta wĩra as a medical officer. Ũkauga nĩ ndĩrenda gũtuĩka specialist, ũgacoka university gũtuĩka specialist, tiguo ũgathiĩ weka general surgery. General surgery nĩ gwĩka ciothe hamwe, surgery ciothe. Ũgacoka decide ndeka general surgery ndĩrenda gũ subspecialize, ũgathura line orthopedic surgery ũgeka mĩaka ĩngĩ 5. 5 years mũndĩka university mĩaka 15. Ndũĩ kũra mũno university kwa mĩaka 15 hati ũndũ ũngĩ akorwo nĩ na hĩndĩ ũndũragwa rĩu tondũ nĩwona rĩu tweka 6 tweke no ĩngĩ 3 tweka general surgery 3 years rĩu tweka 5. Rĩu 5 nĩ speciality rĩu nauga nĩ maita mana nĩ different. Orthopedic surgery, cardiothoracic surgeon ũgagĩthĩnja ngoro, neurosurgery ũgathĩnja brain, tiguo ũgeka colorectal ũgatuĩka ndagĩtarĩ wa nda, na ũgagĩtuĩka na the other one tituĩka vascular surgeon ũgagĩtuĩka ndagĩtarĩ wa vascular. Koguo 15 years on average before you get there. Rĩu ũgatuĩka Dr. Maru ũgatuĩka a specialist 15 years mĩaka ĩyo ĩthiaga ũguo. Koguo ti kwega atĩ tũngĩambĩrĩria haha rĩ ngwĩciria tũngĩkarĩkia nũhu agĩcoka. Koguo no encourage ũhoro wa andũ gwethaga specialist nĩguo nĩ wega unless assume ũrathiĩ rorora mũndũ ũtarĩ ta Maru. Yes, na nĩ chances cia we gũthondekwo ingĩkorwo ihana atĩa generally o mũrimũ ũrĩa mũndũ angĩkorwo naguo? Kaingĩ mũndũ anjagia na kuona ndagĩtarĩ ũrĩa hakuhĩ nake ũguo rĩngĩ tuge local general practitioner akwĩra rĩngĩ wĩna thĩna wa mahĩndĩ. From there wa make that diagnosis nĩ wega gũkinya makinya macio mangĩ whether a specialist either qualify kana wethe qualify. Na nĩ ingĩ orthopedic surgeons are many, we train a lot now at the university there. So yeah, we train a lot. So they are enough. They are in all level 4 na level 5 hospitals. In fact, most level 5 hospitals ina gina orthopedic surgeon teri. There is ya county kũrĩa Metumi Murang'a, we have like 3 kũrĩa Rware PGH nĩ kũrĩ KKU thibitarĩ nĩ ũkorwo na orthopedic surgeon Dr. Mwembe. Yes, gũkorwo makorwo aingĩ. Koguo nĩwona rĩu cio PGH rĩu level 4 also have. Ta Kikuyu nĩ level K? Kikuyu nĩ level 5. Level 5 nĩ koragwo na kĩndũ tondũ ina subspecialties. Nĩ kuna orthopedic surgery, kuna department icio ũguo. Kũrĩ mahĩtia mangĩ mokĩkaga gũcia nĩ hihi nĩguo njenga tũtongoria andũ that nĩ warĩkia gũthondeka mũndũ ũcio no rĩu wacoka Maru anyandĩkĩra ndawa ĩyo tuĩkaga nao hau naho no hokaga ningĩ ndererio ndawa iria no itararingana na treatment. Nĩ gũthiaga ũguo no ngwĩciria ũngĩona ndagĩtarĩ na nĩ tuga ũngĩthiĩ ũrigitwo nĩ ndagĩtarĩ na uge ndinaiganĩra, it's always good gwetha second opinion. Ithuĩ tũrĩ ndagĩtarĩ tũtigũkua na ũru, niĩ ndigũkua na ũru ũngĩnjĩra atĩrĩ nĩ ũrathire kuona ndagĩtarĩ ũngĩ for a second opinion, tondũ ũũ nĩ mwĩrĩ waku. Koguo no nginya ũkorwo we nĩ ũra take lead na maũndũ marĩa ũrathiĩ na mbere. Koguo ũngĩona haha maũndũ matirathiĩ wega ndũgaikare ihinda inene hau,
etha second opinion. haha wanyandĩkĩra ndawa to maita maingĩ nyonaga harĩa mũrakinya level ĩyo ũrathondeka mũndũ na ũkamũhe ndawa point of contact ya mũico the last ya mũico ũgatuĩka atĩ wamũhe ndawa ya gũtuĩka atĩ nĩ wanyandĩkĩra wanjĩra thiĩ ũgũre hana no ndathiĩ harĩ pharmacist ũrĩa ngakora ngajenga akanjĩra atĩ ĩyo ũkwandĩkĩrwo nĩ Dr. Maru tiyo ndĩ nayo no harĩ ndenge kũbatiĩ gwĩka atĩa wagĩrĩirwo nĩ gũcoka kwĩ ndagĩtarĩ rĩu tondũ rĩrĩ nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ gũkũ rĩu ĩno nĩ biacara hena biacara ya ndawa hena ndawa arenda gũtindĩka tondũ hena interest na ndawa ĩyo rĩngĩ akauga ndĩrenda kwandĩka ndawa ĩno tondũ nĩ akũgĩa na benefit na ndawa ĩyo aca ndawa ĩrĩa yandĩkwo akorwo nĩ ya infection ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka ĩrĩa werwo ĩyo ndũgathiĩ gũkĩa na substitute tondũ substitute rĩu ĩyo nĩ interest ya mũndũ ũcio rĩu hau okay he ũndũ ũreyumĩria haha ndagĩtarĩ na ngũcia ndikane related na arthritis no kendi Julia tutaruo rauga atiriri Muriega Nderitu na Njenga mimi ni Julia niko Webuye uliza daktari mimi mkono yangu hukufa ganzi kila asubuhi saa 9 inaweza kuwa ni arthritis na kio ngakoria atiriri morning ngoretwo ngiganda twara twa maguru na moko na niko na pain kwa knee inatoa sound as I walk akiwalk ena ruo aigua ko inatoa sound na nĩ akoretwo akiganda twara twa maguru na moko ũngĩ nake akoria atĩrĩ please ask daktari about kuganda maguru no korwo thĩna ũcio ũkĩrehwo nĩ arthritis kana no korwo nĩ arthritis hihi ĩranyita hena ciũria cigana ũna hau ciaingĩra twanjĩ na ũcio kĩũria kĩu gĩa kuma Webuye kufa ganzi nĩ kũganda ĩthũa ĩrĩa acio nayo nĩ thĩna wa nerve handũ hothe haraganda nĩ function ya nerve gũtirĩ kĩndũ gĩgĩtũma kĩndũ kũganda tiga nerve kana nĩ kũganda ciara cia magũrũ ĩyo first of all mũndũ amba gwĩciria ĩyo nĩ nerve rĩu ndagĩtarĩ nĩ wĩraga ĩno nerve ĩragandĩra haha kana ĩragandĩra haha ngingo-inĩ nerve cia moko iria ithiaga gũkũ moko ciumaga ngingo nerve cia magũrũ ciumaga haha igũrũ rĩa njikarĩro tuga lumbar spine ĩno nayo nĩ cervical spine koguo nĩ kuonania na thĩna wa nerve ĩratũma gande moko so agĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ so they do test mone ũyũ ũngĩ nake araigua maru makĩgamba nĩ rĩratura na agoka akaigua rĩkĩgamba maru nĩ magambaga kaingĩ ona andũ angĩ maugaga atĩ rĩngĩ mũndũ agĩũkĩra kuma handũ aikarĩte ta gĩtĩ-inĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ligament ĩra stretch remember njugire ligament ĩnyitanagia ihĩndĩ na rĩrĩ rĩngĩ icio nĩcio ligament igĩ stretch nĩ igambaga tũrĩa tũkahihinya ciarwo icio nĩ ligament ĩra stretch ũcio ti mũrimũ tũkambaga tũgĩkorwo ĩyo rĩu nĩ ligament ĩra stretch koguo ti mũrimũ no rĩu hĩndĩ ĩrĩa agĩa nĩ ĩragamba na nĩ ĩratura iyo kwenda rĩu hũrwo mbica tondũ no akũhe na gathĩna kangĩ thĩinĩ wa iru kangĩrehe rĩu ruo but kũgambia ciarwo ũguo that is not an illness ĩno tũkuga Njenga ya wallet atĩ nĩ ũndũ wa gũtonga ta gĩthĩnji tondũ ena mĩrigo kawareti gake kaigana ũguo rĩu wallet nĩ ĩrehagĩra arũme mathĩna ma mũgongo nĩguo kau nĩ kaũndũ kega ka bata mũno wa gweta ĩtagwo wallet syndrome tondũ ekagĩrwo nĩ tene 80s studies ciekirwo kuma 70s hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩa jini cia bĩbute yathondekwo ĩgekĩrwo parent ĩgekĩrwo mũhuko haha thutha wallet ciothe cikuagwo ikuĩte mbeca rĩu andũ matikuaga mbeca makuaga na thimũ rĩu ĩgakorwo ĩrĩ ndungu ĩgakomera nerve ĩrĩa ĩtagwo sciatic nerve nĩ mwĩrĩ ũratirwo nĩ wallet rĩu wallet ĩkahihinya nerve waikarĩra tondũ rĩu ũikarĩte ũguo wĩ ngari-inĩ harĩa rĩngĩ ũratwara ngari ũgaikara mathaa na mathaa ũikarĩire kĩ wallet kana ũgaikara handũ obici na nĩkĩo rĩu andũ marirwo makĩheo advice matige gwĩkagĩra wallet in the back magekĩra into the ici mĩhuko ĩno ya mbere kana akorwo no wagĩa mbeca nyingĩ ũkagaĩra arĩa angĩ mũcibi ũyũ naguo twerwo seat belt nĩ teithagia of course ya 1960s ĩrĩa seat belt yatuĩkire compulsory gwĩkĩra ya reducire incidences ya head injury by more than 50% na eject out of the car by 30%. Koguo nĩ kĩndũ kĩa bata
na nĩ wega kũhũthĩra seat belt all the time. No ũgĩe na accident, no ũgĩe na that injury, usually a soft tissue injury, ũkahona. Ona tũnyonaga thutha accident haha othe hakorwo he hatu. Yes, ĩkorwo ĩrĩ soft tissue injury, kaũndũ kani. Mbaru nĩ ihonaga ingĩtuĩka tũciĩtaga fractures. Mbaru nĩ ihonaga, na mbaru itikagĩrwo cuma. Mbaru icio ikahona cio. Mũndũ abatiĩ gwĩkĩrwo ta ici. Mbaru ikoragwo yohetwo na nyama nyingĩ, na thakame, flow ya thakame nĩ njega mũno. Koguo mbaru ciendaga ciagĩa na fracture, mũndũ akagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo pain control, ũgeka kĩndũ gĩgwĩtwo deep breathing exercise, nĩgetha rĩu mahũri maka-expand ũrĩa magĩrĩire, na gekwo chest physiotherapy. No ingĩtũra tissue? Ingĩtũra mahũri, rĩu hau no agĩe na hatĩka, no akorwo hatĩka-inĩ, na rĩu nĩ nginya ĩrigitwo ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ acio mahonaga? Nĩ mahonaga. Though tũragwo accident nyingĩ andũ makuaga nĩ tondũ wa fracture, lip fracture, gũtheca mahũri. Nĩ gũkura thakame na rĩera rĩingĩre handũ hetwo agĩe na pneumothorax, no mũndũ agekĩrwo chest tube, ĩkaruta thakame na ĩkaruta rĩera rĩu. Na nĩ ũkũhona? Nĩ ũkũhona. Nĩ common mũno in a serious road traffic accident. Lero tũkinyĩrie hau. Na gwĩciria no wiki ĩno ĩgĩgũka no tũgũthiĩ na mbere na tũrore mũno makĩria ona mĩrimũ ĩno ya mũgongo, tondũ nĩ ndĩrona maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ũrĩtũhe ũhoro wa nerve, nĩ ũrĩtwĩra mĩrimũ ya mahĩndĩ, rĩu tiga arthritis, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩ ĩrĩũka nyingĩ affect mahĩndĩ. Twĩna ũhoro wa nduthi, no ũcio no ndĩrenda tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria mũno. Andũ aya kũgũaga, kũgũa ũkaigua mũndũ nĩ aunĩka haha nĩ eka atĩa, na ciũria iria ciĩ nĩ nyingĩ mũno cia mwena ũcio wa andũ gũkorwo makiunĩka. Koguo ngwĩciria nĩ tũgatwarithia na mbere wiki ĩno ĩngĩ ĩgũka. Tũrĩkĩrie hau njamba yayo. Na kĩngĩatikana mĩcibi ya kuoha tuohaga kana tũkĩraga suspenders, atĩ hihi nĩ gũkwega njenga ndiũĩ, no nyenda kuona wĩkĩte suspenders njega, atĩ kana tũrĩkĩraga mĩcibi ĩno ya kuoha njoho ya kwĩhotora kana gũcuria mĩbuto, hihi na ũhoro wĩgiĩ mahĩndĩ maitũ. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Kĩrũthia Njenga na CEO wa kũrĩa kuma Mbagathi, na tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ maru makwa marĩ thibitarĩ iria ikarate, tondũ nĩ rũgano rũngĩ Njenga rũtara nĩ story ĩngĩ ĩtarĩ ĩraheanwo wega nĩ atĩa mwena ũrĩa ũngĩ kũhana, mathibitarĩ maruta wĩra kana matiraruta wĩra, kũrathiĩ atĩa. Nĩ tũkwenda kũmenya kuma kũrĩ mwena wa thirikari na arĩa angĩ overflow ĩrĩa nayo ĩrekere thĩinĩ wa mathibitarĩ ma private. Ũguo nĩguo tũgũkorwo twĩna Njũgũna wa Irimũ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Kiugo kĩa Mwathani a Filipi 1:25, na tondũ nĩmenyete ũguo kũna-rĩ, nĩ njũĩ atĩ nĩ ngũtũũra muoyo na nĩ ngũtũũrania na inyuĩ inyuothe, nĩguo ndũme mũthiage na mbere na mũgĩage na gĩkeno nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie. Amen. Santi sana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Ciũria ndagĩtarĩ haha nĩ nyingĩ, nĩ tũkageria gũcokia o iria tũkahota. Please ask daktari hizi plates huwa za fractures, huwa zinaleta arthritis. Akaulia wakauga nilipatikana na utensil arthritis, hiyo nimenya nĩ ĩrĩkũ. Akauga siwezi kukalia miguu, nijisaidie nifanye nini. Koguo ici ciũria ciothe next week nĩ tũgathiĩ na mbere na gũciũria na gũcokia ciũria cianyu. Santi sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo mũikaranĩtie na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ othe haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩaria na thuri, tũkorwo tũkĩũrania merĩ matatũ ũndũ wĩgiĩ kĩama. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩka ciama-inĩ. Mũndũ wokĩra ekĩra shati fulani akaita rĩu nĩwe mũthuri mũnene wa kĩama. Ndĩrakũria mũndũ twathomaga nake atĩ nĩ mũtonyi. Atemba mũndũ rĩka rĩakwa nĩ mũtonyi atĩ haya ekĩrĩra ndambũrire thiĩ no ngũthomithie na rĩrĩ ũkũria thuri acio kana ũthoni nĩ ũigagĩrĩrwo igũrũ wa ũngĩ, nĩguo Brethren macemania na andũ gũkũ-rĩ makamoragia maita maingĩ ũroya mũndũ wakora kumbe mũndũ ũrĩa nĩ aracindwo andũ. Nĩtũkoria. Asante sana. Mũtindie thayũ, mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.
mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ndona mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ndona mũthuri ti Njoroge etayarĩ mũno mũthuri Paul ndakorwo ngĩciria ũhoro ũcio ndorio nĩ ndĩritũ wa kana ũthoni nĩ igagĩrĩrwo ũngĩ na kĩndĩ kĩũria kĩega mũno nĩ ũgakĩũria rũciũ no he kĩndĩ ngwenda ũkoria ndagĩtarĩ Maru mwacemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhoro wa ũrĩa andũ marenda gũthiĩ gym kuoya cuma nditũ mũndũ nginya athũkagie mũgongo wake akĩoya cuma atĩ nĩgetha atĩ ũritũ ũgwati wa maũndũ macio nĩ ũrĩkũ makĩria thikũ iria iroka reke nyambe thome mohoro maitũ na njĩra nguhĩ we tũtigũkĩaranĩria nĩ tũkwaranĩria asante mwĩroreri njĩtagwo Njoroge wa Gĩthii reke ngũthomere mohoro maitũ na